Mwiroreri wa Kameme TV ni hwaini ungi mwega uria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Haha ni haria tukoragwo tukimurika mundu wikite undu ni undu wa guteithiriria muingi wa bururi. Na mwiroreri ni njui uri mundu rume ungigwa kiugo bida kiagwetwo mundu igua maida agikorwo kwanja hari handu wagararite mawatho moreri. Nake mutumia angigwa bida yagwetwo onaga mwihoko wa kumuteithiriria muturire-ini wake makiria agikorwo ari na thina ari naguo gatagati gake na mwendwa wake kana ithe wa ciana. Muthenya wa umuthi ithaga ritu niwe wathundurire gikundi giki kia bida na nitugukorwo tugitereta maingi nake na etagwo Lilian Wakia Mwaura. Ngatho cia mwanya muno na nindirona hari na mathaga unyitite hihi no tutarire na njira nguhi niki giki unyitite. Ni mathaga maya ri ni hetwo maundu ni hetwo award nyingi muno no yo ri ndiraheirwo mweri ucio rathio wa mugwanja ni undu wa utongoria wakwa na gutuika tadiro model ni undu wa guteithia atumia guku Kenya na turathuritwo atumia 30 thiini wa Afrika na ndirari umwe wao na First Lady Mama Margaret Kenyatta ni orokire gutuhe award yo na hihi ni amakuhete ni Everin Foundation na niandikite ibuku ria uhoro wa atumia na no ndiroritio na ndiandikire chapter yakwa. Haya nituke ino nayo ewa ngaona niyo njega muno tondu riri ndirio uguo ndikuria bunge ndiracokire cukuru miaka ena na ndirathoma degree etagwo Public Administration and Governance. Yo ni kumenya ni degree rutaga mundu uria ungiatha na kukiria public thirikari ya kaunti kana icingi na ndiraheirwo first class honors na reke ngikwire Njoroge kunyita first class honors ti horo munyinyi tondu na no ni kirathi gitu urathomire wiga no niki kira gucokia thukuru na hi muno no uge matuko ma thukuru ni mathirwo na nduri wira uretha njitikitie githomo gitithiraga na ndiracokire nigetha nduike role model ni ndendaga kuonia MC aria me Kiambu aria young ati no macoke cukuru na mongerere ugi wao koguo na njira nguhi nyambe gutinie urari MCA wa county ya Kiambu wa Kiambu County Assembly no nituguruka ndiari kuorotwo haya tugucokereria hau ndina ciana injana ni othe ni agima no ndina tucucu ndira gutu encourage mwone cucu ni aratho coka cukuru na ni ndira ama encourage tondu na githoma ni turathomaga nao uratukanagia atia githomo tucucu wira na muturire riu ri githomo turathia thaa imwe cia rucini koguo ndiumaga mucii thaa thinacara gwikinya thaa ithatu ri ngarikia ngathie bunge ndoka hwaini ri itiguo nao mauma cukuru koguo tugathoma nao. Hii mundu no eyurie wakurire atia uciareirwo ku umite ku ni njiareirwo Kiamba andu etagwo Kimuga na twaciarirwo turi ciana mugwanja na baba ni akuire hingo ya bara koguo tureretwo ni maitu na twakurie na thina muingi muno no ngwire ati ndie ndaigatwo cukuru ni undu wa school fees tondu maitu ni endete githomo muno na ni atwiraga atiriri ati karamu noko gakamuruta thina-ini uyu na ndathuranirie ati uyu ni muiritu kana uyu ni mwanake twatwarirwo cukuru ithuothe tugithoma na riria aga mbeca cia kuriha ni athiaga akeyaririria kwi mwarimu akoiga heo kahinda ni ekurehe mbeca na uguo ni ekaga no igaheo matuku maria kuheo ni atwaraga no ndu ingo twi primary twariaga mbeca cigana wetwo nyamu yetagwo remission ciringi 5 na ndagaga icio no ciari nyingi hito korwo ari wira kana ari na maitu ni kurima arimaga na ithuĩ no kurima twarimaga no ni ahandire kahua tene muno tondu ni ukumenya turiganitie na Koinange uria wari senior chief na Koinange ni ahandite kahua ni erire andu mahande kahua koguo maitu ni ahandire kahua na kahua kau ri ni twarimagira na tugatua na tugatwara mwisho wa mwaka ni twakoragwo na tubeca no tutaheritwo kahua ri riu ni guthie kurima mihari ni reke ngikwire ndana rima mihari kwene
kwa muthungu tutikiriganitie na thungu White Highlands ndanarima mihari ngarihwo ciringi na thate gutua kahua ndathia gutua kahua macamba macio ngatua kaingi ngaremwo ni gukua ngatiga ndahitha kamwe ngacoka ngakirihwo twariagwo thumuni 11 ithuothe twathii kahua-ini ri hwaini ri tugoka tukaigiria mbeca hau tukagaya cia kugura irio na iria ikuigwo nigetha tukahota kugurirwo uniform kana ki koguo uguo niguo ngurite maitu arakuire wa miaka 104 ari ona ndungirecirie na 104 ugecirie ni taite tondu akiri ciake iria ari njega na ni ngenaga muno tondu ni andutire uhoro wa bata wa githomo na nokio urona ngicoka cukuru ndi mukuru wahota guthia atia ni murarimia na hihi kwina mathina mucii na no uratindika githomo ugatuika ni uragituika muhotani no akinya kirathi twekaga uguo Saturday twahinga niguo twekaga atia twathiaga kana twahinga cukuru niguo twekaga uguo na tutiakoragwo na nguo igiri twakoragwo na uniform lengi imwe ya guthie Sunday ikwenge ni wikire nguo ndembu cina iraka nyingi muno hindi no rathoma ri kuri na muthutukanio hihi andu ni marona githomo ni gia thungu githomo ti kia Muafrika muiritu tawe ageire gukura ahike athia akambiriria mucii ungi airitu niguo matwitwo tondu twakite bara-ini ri tugitua kahua ri ndonaga athungu makuite ciana magicitwara cukuru ni ngoiga ona ni no ngatwara ngari na no ngakua ciana ciakwa ndicitware cukuru na ngari ngagia na uhoro wa kurota kuu mbere kuona koguo ni ona ndathie cukuru ndakiuga no mwaka thome piu na ni waigua maitu nake ni arenda tuthome ndarenda ati tuhike arenda atuhe githomo nigetha tukoima kiria hau twari noguo niguo gwetikire tondu ni ndirikanaga hingwo tene kwari cukuru imwe yathiagwo Alliance koguo ni ndathomagira Kiamba primary ngicoka ngithie Karuri primary ndarora ri ndona muiritu umwe nowe uthiaga kiria kuria Alliance ngicenjia ndi standard 7 ngithie Limuru mission na ngikue airitu aingi muno tugithie nao tugithie Limuru mission riu tugithie Limuru mission twahitukagira Loreto Convent High School tugika igeranio tukihituka wega muno na tugitwo Alliance no ni ngihitukira hau ni ndoigaga atiri uniform iria no mwaka ngekira ya Loreto koguo na ndetwo Alliance ndathire kwi mathia ngimera ni njititwo Alliance no ndirenda guthomera guku makinjoya manjoya ri niguo ndagithomire kuu Loreto no ndakinya form 3 ri ngiro ni mathia atiriri ni tutigakuhe scholarship tondu nduri Catholic riu no witikirie utuike Catholic riu ngirigwo atiriri riu tondu dini ici twarehirwo ni muthungu ri ngute githomo ni undu wa dini ngimera ni kugaruruka ngituika Catholic na ngiheo scholarship ya guthie Musogari na igo Musogari ino iha Nairobi yari ya thungu tukiheo turi iritu atano ona kigeranio gituimite tondu mamenya ni tukuhituka ngithie Musogari na ku ndangimaka muno tondu riu guku Limuru turaria ngima mai turetha matari mahiu kuria uguthie ugakora ati muni sausage ona nduri waciona arafu ri ndukuhura nguo ona ri ndukwara maundu ni kuhurirwo na kwarirwo maisha maya wakora mega ni megucenjia hi murugamo waku wa mathomo aria ndakiheirwo muthingi no mwaka thome igwa na ndiamenya kiria ngwenda ndirenda gutuika wakiri ona ndicirie uhoro wa wakiri ndi form 3 koguo ni ndiramenya no mwaka thi university na riu ri undu ungi ri twathie kuria high school ri wathie twahinga ri wathie gicagi-ini ugakora airitu aria murathoma arika riaku ni mahikire ugathire ukigua riu we ndukahika ri na no ugathethukirwo na nduri mukuru tondu hingwa airitu mahikaga maria 17 18 19 we wahikire wina miaka igana ndahingire ndina 23 riu ngikihika ngithie university riu ndahika guthie
ndi university ndui no mwaka tuike mutumia no tuike muruto kogo ndaruta mawira macio mothe ngigia mwana wa mbere uri university ngigia wa keri ngigia wa gatatu uri university ni ngiretia degree yakwa ya lori njuga ndari na PhD ya ciana ithatu no arikia university maisha hihi wambire kwandikwo kana wathire wambiririe wira maisha kwa munyaka muru wa maituri ari wakiri na ruta kwa muhindi ngithi ngimwira atiriri ukatwambiririe wabici na tondu wewe ni wewe wina umenyo wa wira ri nigetha nawe wikete udute akijira no wega koguo maisha maku wewe nduri wandikwo handi twikembiriria Keimo Line Company advocate haria Ajip House na mumuru wa maitu itagwo Kirumba riu ndi kuu hingurite twi wabici kuu ri na no nyende kumucokeria ngatho tondu ndiakiri na ujuzi ni twahingura wabici no niwe wandutaga uhoro wa magoti-ini na kingi no ni ndirikanaga ati atumia mokaga aingi muno aria marenda uteithio ringi mundu ni ahurirwo na ndaramenya ni atia muthuri ni akuire ni araturio indo ni andu na matie na mbeca ngiambiria guthiaga igoti-ini ni undu wao matekundia ni undu andu maigua makiuga pro bono atire marihi ngikĩmarutĩra wĩra mũno reke ngũtinie hanini nĩ tũgũcokereria hau nĩguo tũkorwo tũkĩrikĩra tũkĩrora maũndũ maku na ũrĩa ũnyitĩte itemi gũtigĩrĩra hihi ihoto cia atumia nĩ ciakinyanĩra. Mwĩrori wa Kameme TV tũkwamba gũikĩria oro hanini tũrĩ na Lilian Wakia Mwaura nĩwe mwambĩrĩria wa FIDA Kenya, gĩkundi gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria atumia na airĩtu gũkorwo makĩamũkĩra hihi kĩhoto kĩao kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagararwo nĩ ariũ a nyina, athuri kana ona andũ a nyũmba ciao marĩ arũme. Ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gutwirorera. Ino ni tabarira ya mathaga maitu haria tumurikaga andu aria merutĩire ni undu wa guteithĩrĩria wega wa muingi. Na tugiricokereria ri riu reke tukinya haria atumia ni makorwo makihura gwaku wabici umateithĩrĩrie na turaririo horo wa mwaka uriku 1979 na mwaka-ini uyu kana miaka-ini ya tene ri hihi maya ni maundu makoretwo metikirikite nigite ni ati hihi mutumia ni ahuragwo, hihi mutumia ni inheritagwo, maundu ta macio hihi wa mahimbagiria na njira iriku na andu magukuaga atia? Ni twageragia kumathomithia na mutigaire wa Ngari wa Maathai ni anjitaga ari na kĩama gĩtagwo National Council of Women of Kenya na nikio gĩaciarire kĩrĩa Green Belt Movement ni anjitaga thomithie atumia rights ciao na ndathiaga kana atumia Mothers Union makanjita no rĩu ona atumia nĩ metĩkĩtie nĩ magĩrĩirwo kũhũrwo ino no gwakinya gũtunywo indo rĩ ngamera mutiagĩrĩirwo nĩ gũtunywo na kũhũrwo kũ na rĩu rĩ nĩ twathire ũguo tũgĩthomithagia na ndahoyaga Ngai mũno ngoiga atĩrĩrĩ anyonie kĩoneki ũrĩa ingĩteithia atumia aya tondũ ndĩrahũthĩra mathaa makwa maingĩ mũno kũmateithia na no ndĩrĩha rent na no ndĩrĩha andũ no mwaka wa 1985 rĩ nĩ kwarĩ mũcemanio mũnene mũno gũkũ Kenya warehetwo nĩ UN wa atumia wetagwo Third World Conference on Women na Nairobi wabici yakwa nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ ambassador wa Sweden akĩnjĩra atĩrĩrĩ munene wa FIDA metagwo president wa FIDA nĩ arokai na no nyende gũke wabici mũcemanie nake na ngĩthiĩ. Akuhũrĩire nĩ ũrĩa warĩ na ngumo ya ũrũrũ kana? Ahũrĩire tondũ tũtiakĩrĩ aingĩ, tũtiarĩ atumia aingĩ arĩa ma practicaga law tondũ ndarĩ ho rĩti Joyce Kamino marĩ na mũthuriwe, Hayanga marĩ na mũthuriwe na Justice
gacheche ali na practice kwa nĩ twaikaine ona tũtiatinda tũkĩadvertise wona wahingũra biciri client no gũkameguka haya nĩ watarĩrio na nĩ waigua haha hena ũndũ ũngĩteithia rĩu rĩ ngĩona atĩrĩrĩ tondũ megũkũ rĩ nĩ ngũmetĩra dina wakwa mũciĩ na njĩte mawakiri marĩa marĩ kuo ona gũtuĩka tũtiakĩrĩ aingĩ atumia kwanja arĩa marĩ Nairobi nĩgetha nao tũcemanie nao na aya angĩ international nĩgetha matũiguithie wega ũhoro wa kĩama ngĩmeta gũkũ ndameta mũciĩ gwakwa rĩ niĩ nĩ kũruga ndamarugĩire niĩ ndiũĩ ũhoro wa outside catering kana gũtiarĩ nĩngwĩciria nĩ kwarĩ nĩ niĩ itoĩ niĩ ndagĩthire ngĩgũra indo ngĩruga na ngĩthiĩ mũgũnda wakwa ngĩtua mboga na kĩ ndatindire ngĩruga na ndahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno hingo tondũ ndahũthĩrire 7,000 ciarĩ nyingĩ biũ ciarĩ nyingĩ biũ haya ngĩkĩmarugĩra magĩũka magĩkĩrĩa na magĩtũhe ũhoro wa bida mathiĩ rĩ ngĩcoka ngĩte mawakiri marĩa makĩpracticaga Nairobi ngĩmera rekei twambĩrĩrie rĩrĩ bida Kenya chapter magĩtĩkania nani metĩkania nani tũkĩambĩrĩria gũcemania nĩ atĩa tũgũthondeka kĩama gĩkĩ kĩa bida finally rĩ na tũkiuga nĩ tũkũregister twathiĩ kũregister gĩkĩregwo gũgĩtuĩka atĩ gĩtingĩregister nĩ ũndũ wa public interest ngĩthiĩ kwĩ the late Attorney General Guy Muli ngĩmwĩra rĩu ngwĩka atĩ akĩnjĩra niĩ koguo ĩ thengia rĩtwa rĩaku wathengia rĩtwa rĩaku rĩ wĩkĩre acio angĩ nĩgetha gĩtĩkĩrio kũhĩtũka ngĩruta rĩtwa rĩakwa ngĩkĩra Grace Gĩthuni wa chairman ngĩkĩra Bidari ngĩkĩra Surinda Kapira gĩkĩhĩtũka rĩtwa rĩakwa rĩa nona harĩa ngũkũrĩtie kana hihi wetirwo nĩ ũrĩa wĩ mũrũrũ gwĩciria Matthew Attorney General nĩ agĩkĩra mũkonde rĩu ĩ kĩa story atumia moima gũkũ bida nĩ twetirwo Belgium nĩ atumia a thĩ yothe na makĩthura nduĩke rĩu ningĩ president wa Africa na Middle East bida Kenya nĩ yarũgama mũrutĩre wayo wa wĩra na twambĩrĩrie hau brother yaku uga nĩwe mwarutaga nake wĩra kũrĩa mwambĩtie kambuni nake we na arũme arĩa marĩ hakuhĩ nawe rĩ magũkuire na njĩra ĩrĩkũ na mationaga haha rĩu nĩ wambia kĩboko nĩ wathondeka nĩ manyitaga mbaru mũno na nĩ ndatuĩkire chairperson wa bida wa mbere ngĩona atĩrĩrĩ no mũhaka atumia mathome ũhoro wa rights ciao matuĩke aware mamenye na nĩ ndathire kwĩ ndona ngĩmwĩra reke twandĩke kabuku simple ga gũthomithia mũtumia rights ciake kuma aciarwo nginya rĩrĩa akua na nĩ maheire mbeca tũkĩandĩka kabuku Women's Guide to the Law from Birth to Death twarutire copies 10,000 cia Gĩthũngũ na cia Gĩthweri tũkĩhe atumia women groups na mashukuru no nĩ ndũragia copies aya ihoto cia atumia ciacenjirie mwaka 1995 hĩndĩ ya gũtuĩka nĩ kwarĩ kĩgomano kĩnene kũrĩa Beijing ũkĩambĩrĩria thabarĩ ihoto cia atumia ciambĩrĩirie 85 harĩa ciagĩire rĩu ciambĩrĩirie 75 rĩrĩa atumia mathire Mexico magĩcoka magĩthiĩ Copenhagen 1980 magĩcoka magĩũka Nairobi 1985 magĩcoka magĩthiĩ Beijing 1995 rĩu hau nĩho rĩu atumia Kenya na andũ Kenya nĩ mambie kuona atumia nĩ marahũranĩrwo ihoto ciao ona rĩrĩa marĩ gũkũ Nairobi tondũ kwarĩ atumia aingĩ mũno rĩ kwarĩ 15,000 women no mambĩrĩrie kũmenya atumia nĩ mararũĩra haki ciao kũrĩa Beijing rĩ twathire kwĩ thirikari na kwĩ NGO rĩu niĩ hingo ĩyo rĩ ndarĩ chairperson kana chair lady wa National Council of Women of Kenya ngĩthurwo nĩ UN atĩ National Council nĩwe gũkorwo a focal point yani harĩa maũndũ mothe ma NGO marĩũkaga koguo ngĩthurwo nĩ niĩ national coordinator wa ũhoro ũcio wothe rĩu twathiũrũrũkaga Kenya yothe tũkĩoyaga maoni ma atumia
uhoro wa githomo uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa ki tugithondeka report tugithii na Beijing. Umuthi uyu hihi kuri na arume aingi muno mundu araikara akerira akauga tiga ni bida maundu makwa mangiri megega, na hihi kuri na atumia na iretu mahuthagira mweke wa bida hihi guteka advantage na githungu kuera kamweke kau hihi gitindika arume gakona-ini. Hihi ni ukiraga ukerira ukona hihi anga njira ino tio ndarongoreirie? Ndiriraga, in fact ngoragwo ngĩigua ndĩtĩte mũno tondu ndathondekaga bida nigetha atumia mamenye rights ciao na matige kũhatĩrĩrio. Rĩu mamenyire na bida ĩkũrĩte kuma step 1 ĩthiaga ĩkũrĩte ĩna hinya. Nĩ kĩrĩa gĩatũmaga bida ĩtigĩrwo nĩ athuri, tondu wakorwo ndũteithagia mwana waku, woka mutumia oka kwa bida tũgũthiĩ nginya igoti-inĩ nginya mũcara waku ũgatachwo. No mutumia ndangĩahotire gwĩka ũguo. Okorwo nĩ wahũra mutumia rĩ, nĩtũgũgũtwara igoti-inĩ. Mũrũgamo waku wa arume rĩ, we ũkĩrora arume hihi wonaga atĩa? Nĩ matĩĩte atumia, koguo nĩ mutumia na mũthuri manyitanĩre nĩgetha make mũciĩ. Nĩ tũgweteire harĩa kĩambĩrĩria ũrarĩ MCA kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na hihi makinya marĩa ũtigarĩtie mũtũrĩre-inĩ ũyũ werekeire nakũ? Ndahoteire gũthiĩ kũrĩa Kiambu tondũ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa women rep 2013, no tũgĩthiĩ gũthurana mũthenya wa nomination rĩ wa party rĩ, rĩtwa rĩakwa rĩgĩthengio, na ti mahĩtia marĩa mathondekaga maratathi, nĩ mũndũ wa thengithirie nĩgetha ndikahote tondũ nĩingĩahotire, na gũtirĩ ũndũ mũru ona kaba ũthiĩte nginya harĩa mũico ũhotwo wone nĩ wahotwo nĩ waregwo nĩ Wanjikũ gũkĩra rĩtwa gũthengio. Anyway, nĩ ndagĩthire kũrĩa Kiambu County Assembly na nĩngenaga mũno tondũ wĩra wakwa wa wakiri nĩ ndĩratwarire kũu. To wakiri wothe ũngĩhota kũdraft bill ĩyo, ũguo nĩ mũndũ athomagĩra na nĩ ndĩrarĩ na ujuzi ũcio. Koguo niĩ ndathiĩ kũrĩa rĩ, nĩ ndĩrahotire kũnengere mũndũ anengagĩra speaker bill iria arenda ithondekwo, ndĩrathondekete 6, no tondũ ũrĩa itĩkaga ithia ĩkuaga mahinda rĩ, no 2 irahĩtũkire, na nĩ niĩ mũtumia MC ũrĩa ũrahĩtũkirie bill nyingĩ. Nĩ ndĩrarehire motion nyingĩ cia Wanjikũ. In fact tũkĩrĩkia rĩ, motion ya mũico nĩ yakwa ya kũrora ũhoro wa atumia ndigwa. Rĩu ngĩreretwo nĩ mũtumia wa ndigwa. Nĩkĩ ũtigarĩtie kana nĩ ikinya rĩrĩkũ werekeire? Rĩu ndĩ kũu rĩ, niĩ my focus rĩ kana ũrĩa ndĩrenda rĩ, ndĩrenda gũtuĩka speaker wa Kiambu County Assembly, na ndĩna gĩthomo kĩiganu, ndĩna experience, ndĩratũraga ndĩ speakers panel, koguo ũhoro wa speaker nĩ njũĩ, na ndĩna experience na ndĩna ma network maingĩ mũno. Wakĩigua nĩ ndutĩte wĩra na NGO, na ningĩ nĩ ndoiga atĩrĩrĩ, Kiambu reke gĩathwo nĩ athuri na atumia. Ciugo ciakwa cia mũico rĩ, no heire andũ a Kiambu na makĩria MC arĩa marathurirwo. Ndĩrarĩ nyũmba ĩyo ya assembly na nĩ njũĩ atĩ ũhoro wa separation ĩrĩa tugaga gutigana kwa mahinya, twĩna thirikari ya executive nĩyo ya kũrehe maendeleo na gwaka barabara na thibitarĩ na maũndũ macio mothe. Assembly nĩ ya gũthondeka mawatho na kũrora gavana ũrĩa areka na kũrehe mateta arĩa mũrũgamĩrĩire. Rĩu rĩ, moko macio merĩ rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra manyitanĩire na matĩanĩte, no memenyere mũno matigatuĩke atĩrĩrĩ atĩ nĩ mekwĩrwo atĩrĩrĩ thurai ng'ania, mathure ũrĩa mekũigĩrĩra ratiri-inĩ mone nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka speaker, tondũ kĩu ti gĩtĩ kĩhũthũ. Na ningĩ ona gũkorwo gũtirĩ thĩinĩ wa watho atĩ speaker atuĩke wakiri rĩ, ũngĩkorwo na wakiri hau rĩ, nĩ ekũhota kũrora mawatho tondũ ĩyo nĩ nyũmba ya mawatho, na ũngĩrorwo na maspika mothe maingĩ rĩ makoretwo me wakiri. Ningĩ tondũ Kiambu wodi 60
marathurire mutumia umwe tu marehe horo wa gender tondu na constitution ni yugite atiriri murehe maundu murore andu othe arume na atumia rekei mahe mutumia Lilian Wakio wa Mwaura gite kiu gia speaker arugamirire assembly. Ngatho cia mwanya muno nĩ wa mahinda maku na nĩ ũndũ wa gũgũtuthereria hihi ndamathie no andu maugaga ikoretwo kuo FIDA Kenya hihi no agĩtuthereria na njĩra njega na mwĩrori wa Kameme TV hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya mathaga maitũ muthenya wa ũmũthĩ tũkũhumbĩirwo riri nĩ ithaga rĩa muthenya wa ũmũthĩ Lilian Wakia wa Mwaura na nginyagia muthenya ũngĩ mahinda ta mathaa maya niĩ Njoroge wa Kĩmani ngakwendithĩria ũtukũ mwega.